Mũgũnda ũyũ wa eka 17 ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari a itũra rĩa Karuri mwena wa Gĩcũgũ, na makĩria rĩrĩa mbura yaura amu nĩkuo maĩ marahaga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara nene. Makĩria ma bamĩrĩ 150 nĩo makoretwo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, gũthũkangio kwa nyũmba ciao na mĩmera, ona mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga rungu rwa ngavana Anne Waigũrũ kwambĩrĩria tabarĩra ya kwenja mĩtaro ya kweheria maĩ maya ta ũrĩa minista wa ihinda wa barabara Jared Mĩgwĩ aratarĩria. Ũndũ ũrĩa tweka twĩ county government of Kĩrĩnyaga nĩ kũrete macini ĩno ĩtagwo excavator kuma kĩroko yatinda gũkũ. Excavator ya gĩgĩ nĩgetha ĩteme mũtaro mwega kuma o kũrĩa igũrũ nĩ kĩndũ nĩ kĩndũ maybe about 100 meters ya mũtaro ũyũ ũratemwo rĩu nĩ excavator, maĩ matherere kuma mwena wa rũgongo mekũrũke kinya kũrĩa rũĩ. Aikari a itũũra rĩrĩ matongoretio nĩ John Mũthike ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera gũthũkangio kwa mĩmera yao na mĩrimũ. Rĩrĩa maingĩha makoragwo me maingĩ mũno na rwagĩ rũgakorwo rũ rũingĩ mũno rũka affect the whole of the sub-location. Ciana cia cukuru iria ikoragwo ikĩthiĩ haha Karirũ Primary School na iria ikoragwo ikĩthiĩ Mũcagara nĩ ũndũ nĩ inyitanagia malaria. Damaris Wamuyu no mũikari wa itũũra rĩrĩ nĩ aratarĩria atĩ mũgũnda ũyũ wambĩrĩirie kwaraha maĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku no rĩu kumana na tabarĩra ĩno nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mawĩra mao mĩgũnda-inĩ. Nĩ twareterwo excavator nĩ gavana witũ Anne Mumbi Waigũrũ na twenjerwo mũkaro nĩguo rĩtigacoke kũgĩa maĩ rĩngĩ. Aikari aya ningĩ nĩ moigĩte atĩ wona mũgũnda ũyũ wacokio nĩ makũhota kũhũthĩra maĩ maya na njĩra ya kũrĩma mĩmera ĩtiganĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis.